ndeigwa de modu muthe kumuno maitho ni magai konati niona aduge tondu maandiko mauga mundu ria ukihetwo mutumia ya heto kindu gia fata na jiragu hinde mukenu ngatho ni kuri ngai ukiria ngai ngatho ni tondu akiheo kia muthuri kiria anginyiriria arorete kunginyiriria ni tondu ni akinyire haithi akinjuria na ni ngituika wa kumwitikira ni tondu Mwathani atuikanagia maundu-ini mothe na ugoci wothe ucokerere Ngai. Uguo ndiraiganie Ebeneza ni tondu wa muthenya uyu ithe witu amukinyaniirie wa muturire wake wa kumuhe muthuri. Uguo ni ingimwendithiria uhoro wa muturire mwega na njuge Ngai ithe witu aromurathima. Ndamwendithiria kihiko gia thayu Ngai ithe witu amarathime na meke wega. Ona muthuri ucio wake uretwo Njoroge Ngai na nikio Kristo areketa mage gukonoka tugacoka njiragio ithuothe nigetha twikire wira muthenya wa umuthi uhotani wa guku ri ona wa mati ati ni maingira nyumba matigo iga makite Mwathani Leo ndakuonke hatire na gaja hakuna shaka na roho ile kwalia ndugu tuweka matumio wa mothe na ile